rorete kurogotwo kuma kuri magoti na magoti maingi magakorwo ni maratuika ni magoti ma kuhinyiriria Kenya. Hena magoti meru marehetwo nikio twina mundu gwitwo Dr. Regina tugukorwo tukirora magoti mayari ni mariku marauga atia. What does it mean igituika ni kuhituka na magoti ma matuike ni mekuhitukio kuri nie nawe either muhuri wa biashara either mundu wandikitwo wira we urara ni muci waku na njira yothe urara igukuhutia na njira iriku kana ingi kuguo ni njira ya gutaukwo tokuhura kindu tondu ukuratuika yari angi ni marauga na maundu maingi tuikare tukimenyaga uria ikarite kuguo ririkana no tuguthi na mbere na gukorwo tugikiraniria nawe rucini rwa umuthi gikorwo tukina muhotani witu ni wega ndikimunegeria cekeri ciake tutanakianjiriria ikereka riri hara thini wa 1377171 account name kwandika ndemwa K na gwikira ciringi ciaku 99 ndirakunegeria ciringi 100 ciringi 300 and a bonus of 10,000 Kenyan shillings. Muhotani witu wa gatatu aretwo Lea Wanjiko niwe wihotanire ciringi 300 na nie mware wa ngethe ni kumunegeria cekeri icio. Leo we mwega we mwena uriku Wanjiko ni mwena Kirinyaga. Kirinyaga kuhana atia ukire na uru ni uthiete wira kana rigu tawe handu mucii ne biashara karo nayo ina biashara wakathi duka okay no gakigeria munyaka wa kurathini wa 1377171 ne kugera anatitire mwendorete ngirete hau na riu niwe wakihotania ciringi 300 ndakwira thank you kugerera stoko. Karibu sana no kigia na muthenya mwega no kenere mbeca ciaku. Thank you na murathimo. Asante. Ucio ni mundu gugitwo Lea Wanjiko akihotanira cekeri ciake na ithu twakingira thini wa ikereka riri twarie ciegi magoti maria marenda ku introduce yo thini wa budget ino nigetha matutaithiririe gukorwo tukimimite no mbere ndaya Dr. Regina Wanja King'ori ena ithu ha. Good morning. Good morning. Uhoro waku? Mwega muno. Karibu sana. Asante sana ndakena nikujita. Niguo na ningakena nigukuona looking very nice na ni wega nigetha tukorwo tugitaurira mu Kenya o wothe uraigwa ruthiomi ruru maundu maya magoti. Niguo. Yes. Nitakona wina ngoga nyingi muno. They haria ngwiragia hey how does she do it? Thank you ni undu wa Ngai. Yes. Na tondu mundu ni uhotaga gwitamburukia wega ri nyambe nguhe mwiki uyu ugeithie mwiroreri ucoke witamburukie na njira iri ngihota nigo tugithie na mbere. Niguo. Thank you. Jitagwo Dr. Regina King'ori. Niguo. Ngoragwo de mo biashara tondu biashara yakwa ni ya audit firm. Okay. Yes. Ni de audit firm aria twikaga taxes na maundu ma audit na accountancy. Niguo. Na ni turi office Nairobi na Thika. Okay. Na nie ngwiciria ndira na mu Kenya wa Mount Kenya muno. Okay. Acio nio tudira na aria maruta wira na aria maruta mabiashara. Na nitukoretwo in that industry for miaka 10. Okay. Makiria mau mothe ni nyendete go train muno horo wa taxes. Okay. Kogwa andu aria manjui ngimathomithia horo wa magoti. Tondu ni njitikitie ati mundu uri uraruta biashara riria understand magoti wega ni ahota ku make biashara wega na aka make decision iria ciagirire. Tondu itanambia guthie go specialize na magoti ndakoririe andu a Mount Kenya. Tukotu aggressive muno kuruta wira. Muno gwetha mbeca pio. Kugeria tu wakwa mundu na biashara nene pio. Right. Muthenya uria kiari moka mundu ucio agetio milioni 100 akarigwe ona mbeca tari ona na maitho akaimania na kuhinga wira na kugia depression. Kogwo ngiuga riria amenya uhoro wa magoti ni ekuhota gubanga wira wake uria wagirire na hote kuguru tondu riu nacio Mount Kenya businesses cire challenge ya gukura to the next generation. Ni turemagwo ni go skill. No go skill. Kana ugakorwo mwene ni aranyita wira muno. No riria mwene hera ndage ugotire mundu ungi ungihota guthie na mbere na biashara iyo. Kogwo understanding ya maundu magoti no ria urara ni wira ni important tondu ni mahotaga mawira mau gukura. Okay. All right. Yes. Kogwo miaka 10 ukiruta wira uyu. Yes. Na ndakena muno ria wagwita horo wa magoti tondu tha ici ni mo mahiuhitie ndereti ino niyo andu hothe uraingira nginya haria hanyuagwo gacaigwa niraigwa ni mara taxi mugate. Niguo
Niguo. Kiajuge horo wa magoti makoretwo ho for the longest. Okay. Na magoti nimo matumaga thirikari Iran. Tondu nimo collection iria thirikari ihotaga kuran na mbeca icio. Koguo thirikari ni renda kuriha ndagitari irihe mwarimu. Koguo collections cia magoti maya no muhaka. Alright. No riu thina ukaga riria mundu araigwa overtaxed. Aha, na nituguka hau nerekinya mbere jimarikanie kaundu tugithira mbere na kwari na mundu gwitwo Dr. Regina Wanja wa King'ori turari horo wa kindu gigwitwo magoti maria me thiini wa budget ino kana maria thirikari irarongoria kuria ikuruta mbeca nigetha hote gukava budget ino ya 3.9 trillion turihe mathiri maria twinamo na turan expenditure citu cia kawaida rikana tugithiaga na mbere wina mweke gunengerie ciringi 1,100 ciringi 300 and a bonus of 10,000 Kenyan shillings. Hali thini wa M-Pesa yaku, pay bill ni 137171. Account ni mwikire Demwakei na wikire shiringi ciaku 99 gunegeria shiringi 100 shiringi 300 na bonus yaku ya shiringi 10,000. O tugigithiaga na mbere nigetha ukorwo itha wi muhotani witu actually wakana niguo ukorwo ugikiinukia shekeri ciaku rucini ruru rwa umuthi na ririkana tugithi na mbere na ndereti itu no ukorwo ugitwariria kuria mwena wa Facebook nigetha tutaukwo horo wa magoti reke twanjiririe haha hariri president witu arauga bururi-ini wa Africa Kenya tutiga kwaria muno tondu ni kuri na our peers angi marariha magoti maingi gutukira ati Kenya tutironeka tatura turihite taxi muno na twende mundu uyu wa magoti tukianjiriria hau niguo tuge ni narrative eho taru ngirora East Africa twarora ma country maria me around East Africa VAT marariha 18% na ithuĩ turariha 16%. Ona gũtuĩka nĩ kũrarĩ na tax policy ĩrĩa ĩraigĩte igoti rĩnyihanyihe rĩũke 15%. Na matinahota gũkinyithia hau. No tũrore kwĩ ma country marahota gũ tax ũguo ta rũngĩrora kũndũ ta Nigeria VAT yao ĩkoragwo 12%. Methi witũ koguo ndũngiuga hau niho tugwithima na ari angi magoti mokaga na expenditure ya thirikari thirikari yahuthira mbia riria mona turenda trillion hakuhi 4 3.9 niho mokaga na thutha makaiga ati mbeca ici ri tuguciruta ha makarora makona magoti maya ari makinyite trillion 2 kana ciganona riu ici ingi deficit tukuruta ha ongerera mugate ongerera maguta ongerera haha koguo ri tutingiuga ati bururi uri ungi acio expenditure ciao ri tutiure ona tutiure ihana icio ni different na iria turahuthira mbeca okay haya riu ni njue magoti ni maingi muno maproposetwo thiini wa bill no ni njue ni hari iria of course yangi ciothe ni irahuthia mwananchi wa kawaida no ni hari na iria ira magoti maria mahiuhitie ciande tukianjiriria ri ni magoti mariku marareho meru megukorwo makihutia tuge bottom up bottom up person neguo tone kuri na igoti ria motor vehicle tax gwiciria riu ni riaririirio muno ngari kerwo ni iririhagio 2.5% of the motor vehicle value riria mundu cio arariha insurance. Okay. Ririo rariha insurance. Kuwe ko rariha insurance yakwa 30 for example, nigucoka ndehe gicunje iguru ya 2.5% value ya ngari yakwa on top of insurance. Na insurance ikoragwo like 5% ya ngari ino. Koguo already. Okay. Koguo ni wongerera 2.5%. Na hakoneka hena thina tondu ni turi kindu twitaga fuel levy. Atirire wanywa maguta maku ri he igoti urariha iria ndronete mundu gwitwo Murkomen ni arabanga riu ri ngari no ori era consume ri no urariha no riu haha ni hoka igoti ringi ati ukiriha insurance ni ukuririha na hena thina ungi igoti riri ria heo kwa insurance company ma collect on behalf of the government thirikari riu so there's no way to escape no ko escape na njire ugukirega kuishua ngari uhothia ya gona ngari riu haria turorete andu marithia matare insurance first of all insurance irire ko thaici ni third party
Andũ nĩ maimire kwa comprehensive. Tondũ nĩ yatuĩkire too expensive. It's very expensive. It's very expensive. Nĩ woka third party nĩ wongererwo igoti rĩngĩ. Rĩu ĩno nginya third, it doesn't matter. Yes. Then hena ũndũ insurance ĩrĩhagwo. Mũndũ nĩ gũkombithio akombithagio. Most of the people ndũrĩhaga at once. Wetio ngiri icio igana rĩ ũrĩhaga maita mana no kuongererwo interest. That's true. Koguo nĩ rũni ũheagwo rwa kũrĩha insurance. Ũkũheo nginya rũni rwa kũrĩha igoti. Nona na rĩu ripple effect ya insurance companies nĩ rĩkũ? Mũndũ rĩrĩa ũmwe arora ũguo igatĩrĩre ke ngari yakwa thiũrũrũkagia ũguo itarĩ nona Jehova insurance nĩ Jehova. Jesus take the wheel. Angĩkorwo insurance thaa ici mũndũ nĩ consider third party rĩ ndũrona rĩu na warora ngari ĩrĩa aratwara ũkona it's a car that irabatara comprehensive nĩ ũndũ wa value. No nĩ araiga atĩrĩrĩ in case of danger rĩ nĩ ngwĩkava nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka. Nĩ niĩ na Ngai wakwa. Nona rĩu hau nĩ kuonania mũndũ ũyũ nĩ okĩte agafixwo handũ ararora harĩa egwĩka cost cutting ta biacara-inĩ. Tukirora ĩno motor vehicle rĩ nĩ rĩ na a minimum na maximum ta tũtarĩrie hena anga wakiria 100,000 nigetha tutaũkwo. Rĩu rĩ ciĩkĩrĩtwo 2.5% of the value mũndũ ũrĩa wakiria 100,000 rĩmwe rĩ rĩu hau niho ĩyo nĩyo caveat 100,000 rĩmwe value ya mbeca iria ũrarĩha igoti rĩrĩa. Yes. Na rĩu finance bill ĩno rĩ ĩrĩ na magoti mangĩ maingĩ ona ngwĩciria motor vehicle rĩ tarĩu mũndũ wa kawaida araiga atĩrĩ ona ndirĩ ngari ebotige nduthi nĩ ciragwa hau ha motor vehicle asa nduthi tiragwa nduthi ndĩhutĩtio nĩ ngari tu. Is motor vehicle. Yes. Rĩu tuoka magoti marĩa mangĩ ndigwĩciria tukutuku nĩ yagĩrwo insurance nĩ cioyagĩrwo insurance koguo nayo ĩ hau nĩ cioyagĩrwo arabu rĩ tarĩu ũngĩrora rĩu nginya ku explain what is that motor vehicle mũrarĩrĩria is also akwagmaya hena hatiratarĩrĩka wega tondũ nĩ ma propose makaiga atĩrĩrĩ nduthi iria cirĩũkaga at a certain level nĩ irĩrĩhagwo magoti tondũ he nduthi igoro kwĩ ngari cigĩũka through the port nĩ cirongereirwo magoti namo makerwo atĩrĩrĩ nduthi ici rĩ nĩ irĩkũ oko explain nĩ no na tie no nona nĩ kũrĩ nduthi na nĩ kũrĩ tukutuku na nĩ kũrĩ ona nĩ kũrĩ mĩithikiri very expensive. Very true. Yes. Gũkĩrĩ nduthi cia 700,000 1 million nduthi iria ina injinio na kũrĩ ya ngari nĩguo koguo rĩ hatirĩ na ũtheri harĩ na gaps nyingĩ mũno on that collection. No njarie ũhoro wa magoti mau mangĩ marĩa ngwĩciria rĩrĩa ona tũrarĩrĩria ũhoro wa ngari rĩ he maũndũ mangĩ maingĩ meko affect Mũkenya wa kawaida ona mũndũ no akorwo ndarĩ na nduthi ndarĩ na ngari. No mũndũ ũyũ hena kĩndũ tũreta VAT on financial services na ngwĩciria kĩu ona nĩkĩo mũno hau nĩho hakuĩte mbũri ta tha tondũ rĩu ũmenye rĩ nĩ twetĩkĩrire mobile banking tũgĩtĩkĩra M-Pesa nĩ kũhũthia maũndũ nĩ kũhũthia maũndũ tũratwaraga raini bengi koguo money transfer nĩ cirongereirwo from 15% to 20% excise duty from 15% to 20% cia transactions mobile transfer from ici nĩ mobile banking basically na nginya M-Pesa transactions iria tũreka kuwa ngĩkorwo tuge tũrarĩhaga ndĩratũmaga mbeca na ciringi 33 the minimum ndĩrathiĩ gũcitana tuongerere 20% on top of that hakuongererwo 5% tondũ rĩrarĩ 15 ĩroka 20 arabu rĩ nĩ haragĩire na igoti rĩngĩ rĩnene mũno rĩa VAT on financial services. Bengi citikoragwo ciĩvatable services ciao matirihaga VAT na nĩ regulation to ya Kenya all over the world they handũ ya Roma koguo na gũkũ ti Africa magoti VAT nĩ koragwo exempted to financial services meaning angĩkorwo bengi rakũrĩhagia ciringi 100 rĩmwe go transact kaũndũ fulani cost yao nĩ ciringi 100 rĩmwe nĩ mongerera excise
ciringi 20. Okay. 20% of that money. Yes. Kiagotarire 20% of that money. Ni mongerera na ni mongerera VAT 16%. So now you have 36%. Otukanetie VAT na taru tungitara before irare igana plus 15% ya excise igoka around 115. Okay. Koguo ri ndirekite ithabu riu ngona ni hongera ciringi ta 24 shillings iguru wa go transact kaundu kau na thogoro ugucoka utwarwo kuri. Yes, we mwene ri ni ureka transaction ici koguo we ni we urariha. So either way kana ni uhuthagira bengi. Yes. Kana ni urahuthagira mobile money tondu ni kire nyingi. Yes. Either way gutire mundu tanyititwo na njira imwe tugucoka kwa gucenjania mbeca na moko. Na riu hau ha consumer itagwo consumer tax. Yes. Ati ni ya mundu wothe. The moment you're consuming ati ni wathie waka M-Pesa ni wathie bengi weka transaction no muhaka urihire igoti riria. Na the good side ya collection bengi they are very good collectors. Of course, they have to comply. Yes. Todo makiri. No excise area bengi eneaga thirikari. No ongerera VAT no yothe. Actually finance bill ererirwo ati no ege implement no ya 2024 ni go collect 400 billion. From where? From magoti maya mekiritwo meru. 400 billion. 400 billion. Na turacoka tuge atiri last year finance act ri yongereire magoti. Ikiongerera housing levy tutaiguite, ikiongerera fuel igithie double ya 8%, igithie 16%. Right. Nona na riu magoti maya mothe riria biashara irageria ku adjust. Kwegariura kwageria gwibanga tondu riu ri ona ukirutira mundu housing levy ri uramurutira mushara-ini wake na kambuni ukamuongerera. Fuel ri gutire biashara itarahuthira fuel ni wekirirwo double cost. As in cost of doing business igatuika very expensive. Ni wongerera riu uge transact biashara in transactaga na bengi na nyamuci ni wongerera maundu mangi iguru no ririkane maroni ni marongererio interest rates. Ino eho kana last year icio ti finance bill ni undu wa inflation. Bengi ni rongereire interest hakinya ni maroni. So na maroni it's not favorable. Yes, it's not favorable. Koguo riu mundu uraruta biashara ri handu haceke. Already ni arageria kwigariura from effects ya last year. Yes. So it's been a near ya kugeria gwibanga. Yes. Kumenya ni guikara hiyo ni ugufuta tondu I'm seeing cost of employment has gone very high. Very high. Riu ningi ni wauka no amu introducera magoti mangi meru. Ko twi handu haceke. Gwiciria ni uhoro wa ningiuga ni uhoro wa spending ya thirikari. Tondu at the end of the day ri taru ndarora budget uria I proposed uria guthomwo ri budget ino tumithondekaga na thutha turorete na guku guo tucoka na thutha titoria mucii mundu igaga atiriri matwarie mandirona 100 kende cibange ithui haru turaiga atiriri ngwiciria nguona 200 maya reke tubange mbeca ici ndarora anga ni ngutonga igiona billion trillion nginya weciragia ati ni ngukomba nigetha sustain koguo mubangire uria turabanga budget ino ni urarehe confusion na confusion iyo yathi na mbere igatuma nginya aria bangi na huthiria mbeca imareme ya marema ri andu aria meguku thi mwana inchi wa kawaida ageciria nginya thirikari ni confused. Koguo first of all ri turabanga budget ya 3.9 trillion. Tura collect mbeca cigana tha ici? Tura collect 2 trillion. Last year tura collect 2 trillion. Tha ici tutikinyetie June ona tutire turakinyia hau. Gwiciria twakinyia muno no anga 2.1 trillion kana 2 trillion. Icio nicio mbeca cia cimetha iguru. 2 trillion. Tuna budget ya 3.9. No wait, 2 trillion ha tutirihete mathiri. Riu 3.9 ino ri ena mathire magirirwo ni kurihwo. Riu budget utaraokaiga mwaka mugima ri maroni jego ni kuriha mbeca cigana. Tu tukimoria ri maraiga maroni magwo ni kurihwo about 1 trillion
about 1.3 trillion nicio cirarihwo maroni ikarihwo pension na tutire thirikari ndire raruta wira ati icoke ina budget warora budget ri kwina mbeca iraneo githomo actually education na niyo yoete yes koguo mbeca cia kurani thirikari ri no irendekana koguo woka kuga ati niu nitugwika investment na tukurie mabara anga tukurie bururi wakora actually that is the bad side ya kwaga gukorwo na budget too high na mutirarogota mbeca the same toguo at the end of the day kiria mugo compromise niki ni development koguo kaiga thirikari no ri gutiri undu ikaga farao haria matigeire noho mari no wenyewe nio mareka maundu mau magatuika too ambitious maka stretch muno maga compromise maundu maria arafu tugacoka tugaiga atiriri tura correct 2 trillion yes mbeca icio no cio turariha maroni maya actually 2 trillion icio ira correct ti enough cia kuriha maroni na kurani bururi koguo no he kuongererwo roni rungi on top no government no gwika collection no igwetha grants nigetha hagie na survival haya togota mamoto vehicle magoti na nitwahutia nijua na magoti mangi maigi tariria mugate nirehete warimu neguo ni ndireciria atiriri ndarora tondu ndonire tau last year nitwaririria uhoro wa housing levy muno ngwiciria bangi ni mathia handu makaiga niki tukwira andu maragiririe nigetha giki kingi githie through tuka distract wo tondu tariu igotiria mugate ri 16% rirongerera ciringi 10 to about 15 shillings per bread na riu mundu wa kawaida ri ni karaga ogwa kaiga ati mugate ona ndikuria ni nguria nduma na ndie ngima yes but riu twarora tariu magoti ma ndirakwira uhoro wa fake transaction na kiri operate biashara ye nduri na option operate wira waku atia koguo hena haria mbeca iria haria problem ino irugameire no haria ri mugate ni optional but urio hau well ni optional but ukaririkana ati uria thogora wa muturire wa batete ohana ri iyo ni okoragwo option yes yazin run to option ya mishi mingi I know it's not the healthy option ona makigo horo wa diabetes well ni mamenya ka undu uria maruga but hena mundu that is the basic agi afford dirikana kumatene mugate watuire wira ithi so still hena mundu hinyiririo na miena yothe neguo ni wonete gwase cigana ni wonete nduma cigana nema utigeria andu ana family you can't no murire andu macia kuma 200 nigetha mugate ni mwahona you know so it is igatuika it's very very expensive neguo reke ngwire mundu wa kawaida maundu ni maingi na maundu no mwe kugia goro tonu kuragire na tuge kindu ta manufacturing ne twikite affected muno tho mundu raingiria raw materials hena excise duties taru mundu areri excise duty yo mundu arihaga haria ndagoke kumirutania na haha thutha koguo cost of manufacturing ne ababata kuna indo ta eco levy koguo ona kindo iria cirathondekwo thiini wa bururi ri no ikwambabatira hau andu maguta mahutite production ya maguta makuruga yes ko ne kwirokira koguo ri cost ya production ri no irambambata koguo kuri ona kundu kungi ati mbeca ici ciaku ri no muhako guikara thi ningi ucicerehure nigetha uhote kugia na survival wow yes okay nindrona at least kuna maundu ma pension contribution ni limit ni rongereirwo what situation hii ni kaundu kega no tutaririe ni kaundu kega na first of all maundu mau ma pension ri taru magakorwo maraigire pension ati mundu na no ahote ku withdraw after 20 years arafu ndigukorwo taxable ni undu mwega no riu ri ga pension kauga ti continue igoti no riu ri nima kaundu gaka ri nima no mbeca ici wona cio kari cirathie ku
cirathie kugura maguta igathie kugura mugate igathie kurani biashara ni ta guikirio tubebe Finance Act no muhake korona kaundu kega taru threshold ya VAT ni ra proposal yume 5 million yuke 8 million ugo ni kuga atia hina njira ya kuga atiriri VAT hari kambuni especially SME ni koragwo very expensive na igakorwo na compliance ya iguru muno mundu wa kawaida kuhota kuika ithabu ria VAT rikoragwo riritu muno kogwo mundu uyu wa 5 million ri nierwo niegwika ithabu riri at 8 million kogwo ni kuhota kuruta wira wake tondu igoti ria VAT he biashara rikoragwo very expensive very expensive na mundu uria uraruta ureka magoti mau ri ndakoragwo ena maigari urire mingi yes kogwo iyo no some positivity na riu iyo ya pension na maundu mangi ta excise duty igakorwo ringi especially andu aria marariha excise duty ni rihagwo within 24 hours what yes especially tariu mabengi mamirihaga within 24 hours ino ya umo 15% ya 20% yes as in besa muthenya besa icio iraraga treasury o muthenya what yes kogo thirikari no ndihititi ni ramenya every day ni twamongerera 5% ya bia iria irokaga yes so na magacoka makarora atiriri besa icio ni ha ingi collectirwo na ihenya nayo koguo ri marokete makaiga andu aria mekaga exercise ni koragwo he njohi niki na meke 24 hours irarema ni undu wa cash flow koguo marerwo marihe within 5 days koguo no ni maroraga taru uguo maraiga reke tuongerere VAT haria to ni maramenya collection is very easy mathie insurance ni mundu yo koragwo every after 16% every month yes every month VAT ni every month so monthly ni manamenya twina VAT na ni ongererwo na every day kuma kuri financial services mafegi ni tuongerera 5% haria he 15% kuo ni marioyaga o muthenya so kwena besha irarogotwo every kwena besha irarogotwo na undu ungi njuge uhoro wa expenditure besa cicirerwo 3.9 trillion ri itire handu metha iguru ati maraciona besa ici ciekagwo collection every single day every single month koguo besa ici ciima cia collectwo cia the treasury ri niho maigaga atiriri rehei budget ino mweri uyu ri turari haki naki besa iria cie haha ni ici nikio igwa nginya kwina maundu maretwo supplementary budget tondu besa ici ni iregire kuigana ti ate ni besa ciho cie metha iguru urabangira besa ici ciekwo collection every now and then igacoka igathie mwena uria cietereire budget ikerwo ici guthie hana cikarega kuigana tugacoka kwa supplementary tugacoka kuria ni tukurogota ni tugwitia ni tuku issue treasury bills na bonds ni tuguthie nja twetherwo ni rungi ni tugwetha grants tuguhota ku sustain nona koguo hana horu tuonaga situation niyo kuratuika gutiri na bia cia kuriha misara civil servants maikarite mwori county government matire maraheo besha aga vaccine city iragurwo tomaudo now we understand todo tiete besa ni 3.9 yetereire kuhuthirwo ni iria turoya tuka spread tukoya tuka spread na kuoya guku turoya tubesha tunini na budget ino iguru muno nona kogo cigirwo metha iguru cirerwo tuthie haha icingi ni ciambe cieterere ningi tugathie mweri uyu ungi uguo eco-levy ino ri kuri mwananchi wa kaida what does it mean igoti riria eco-levy eco-levy ri the past like 5 years ni gukoretwo na maundu maingi carbon emission andu makerwo maikare in a way climate changes ni gukoretwo na maundu maingi muno na no mo mararehe maundu mau ma eco-levy ni kwari na maundu ma carbon tax ati ona ngari ciathie ni iraremit ndogo na ki kogo eco-levy no mostly rathi haria he manufacturing of products to see ati mundu ucio ni arahota riu ina maundu maingi waste management kurora environment riu ri eco-levy no wona ya level ya besha ci wona cia correct ri ati ni iguthie guteithiriria climate issues
nĩ ta housing levy atĩ mbeca ici nĩ cia introduce harĩa ciake manyũmba nona koguo mbeca ici cira collectwo haha twĩna budget ya gwaka manyũmba the same way ĩno nĩ eco levy tũroya tondũ nĩ twĩna budget ya gũteithia marĩa matũrigicĩirie twagĩrĩirwo nĩ gũbandi nĩ gĩcunjĩ kĩigana atĩa kĩa percent nĩ ku introduce guo eco levy certainly ndingĩkwĩra nĩ gĩcunjĩ kĩrĩkũ no mostly ira affect the manufacturing sector arĩa marathondeka indo iganda-inĩ na nĩ magũthĩtwo bado nĩ rĩa harĩ ha maguta ndicio nĩ agũthio especially mũndũ ũrĩa ũrareha imports cia raw materials na of course mũndũ ũcio akĩrĩona fuel cost iria yongereirwo ariona housing levy actually tarĩu manufacturer ingĩ reduce cost of ukona nĩ manyihĩtie shifts tondũ rĩu rĩ na ũrĩo na maroni ũrarĩha nona rĩu ukaikara thĩ most of the companies maraikara thĩ makaiga atĩ tondũ no mũhaka ma survive remember biashara ici rĩ at the end of the day no mũhaka biashara ĩno survive koguo nĩ gũikara thĩ na strategist a biashara kwĩrana atĩrĩrĩ nĩ twĩna roni tũrenda kũrĩha twĩna employees twĩna nĩkĩ tũngĩka tũgũkunya kũ to survive nĩkuo ũkona rĩngĩ nĩ manyihia shift nĩ mambia kuongerera production cost sometimes makongerera cost ya kĩrĩa marendia makona gĩtinathiĩ strategy karema magacoka metha-inĩ makaiga reke tũbange fresh ke twethe raw material ingĩ kongiona nginya substandard nigetha riu ni tũkuona a lot of compromise products compromise no menye Kenya ni tukoretwo na gathina already ka kurehwo indo cia kĩrĩa ciĩtatia indo itakinyanĩire ikiro kuo ni tũkuona he andũ megũkungia wara magereka waru na black market black market tondu tariu ri reke njuge uhoro ũngĩ by the way tukuriganĩirwo uhoro wa items na gukorwo nginya bill ino ni ugite ati items enforcewo na nginya makoga ati mundu magukora nduri na items ni mekuri milioni 2 mundu mbeca na tariona no wako mundu ni agukora ndurahutha items ambia gukwira ati niwamenya ni milioni 2 na supermarket kare kawaito hau jari na reke ngwire items iritwo ni ya biashara yothe kana ni mburi urendia ni orozi urajanga tondu mukwanjia ku riu enforcement ino first of all juge thirikari ri he handu marakira mihaka na nekio maratuma nginya igoti rireme ni gukona enforcement very forceful ukarora penalties iyo ni iguru muno na gwakorwo kwina andu marathiururuka magegwetha na magoka mweri uyu magathie magoka uyu ungi koguo mundu ucio yani the enforcement hena guka mokite kiu nikiratuma ingikuririkania hindi ya Kibaki nigetha nginya hote gwika collection ambire akiuga KRA is a service center agicenjia outlook ushuru kwa wote agituma andu aya mendane naya riu thaici na kirehe kaundu gakwira mundu uyu urariha igoti riri nigetha tuthondeke haha na haha ukigia na ndugu ikuhota kure ona no kuriho ariha igoti ri hena kaundu gukeho no forcement ino ina kaundu kangi items uria raruta wira ni atiriri riria urendia ni machine urahuthira na ni kindu very as in system uria thirikari ino ihuthirite ni system uhio moto tondu marakwira umihuthire ugacoka data ĩrĩa wekira wakini sale haria igathie kuria express direct koguo umuthi ni maramenya Kenya ngima sale ĩrĩa mameki ona system cio ni maciturite tondu icio ni server nditu ati ni irahota kuona sales ici na no nginya uheane receipt kuma items angikorwo ukenda go file returns na weherie mahuthiro maya kuma kuri igoti rya ku gifile
na riu hau kwasa riu no matubire gutunyita tondu moka mamba matu introduce rice teams maiga mundu wothe ndie na items. Yes. Andu maiga atiri hindi ndagia imwe gatiga imwe. Nona macoka na hathutha maiga ati purchases ici ciaku ukigura wakorwo ndukugura na items ndukaneke ithabu riu. Koguo mundu uyu urendia ri uragurira ri no ni nginya wanjiku wa kawaida. Tariu ri tukiaria uhoro wa andu aria marendia ri tariu reke ngiheana example ya kindu ta avocado tondu andu aitu a Mount Kenya ni mendirie makorobia muno ni arimi. Mundu wothe urendia ikorobia he kambuni ya export no muhaka huthire items. Marugamite uguo magakwira angikorwo na items tutirakugurira tondu tugibae return no nginya tukonania. Riu mundu uyu agatuika confused no wendirie thoko na wendia thoko ri ndukona marginiria mundu uyu arakuhe. Wakeri ni wakiendia nayo na ni kuri rio star 222 hash nginya ya USSD wewe na gatululu. Na by the way undu ungi for the 2 or 3 weeks ndirutite wira na ni ngwenda njire thirikari atiriri system ici murarehe no muhaka IT expert aria mararuta wira nacio cirute wira. Ona tige ya star 22 ona ino ya kawaida ri I was seeing andu marageria kageria maita mana matano ndiraruta wira nginya e-citizen igathiga kwama business totally tondu mundu uyu wa biashara akwira angikoni kwenda kurihwo rehe items na tiyo tumire ndikarute wira no mukwamite inyuothe uguo mukwamite inyuothe uguo. Riu reke njoke haria ha kuhuthira mundu uyu wa avocado murimiri neka star iyo na aruta ka invoice nigetha kiendie makorobia make kiare ni amenya ati ni arutaga wira previously arendagia uguo na gutari mundu uramumenya na akinya gwika return ageka ni return no tha ici uti mundu ngikanil ndungikanil tondu riu ni wonania mweri undendia 100 ungendendia meri unge mwaka mugima rendendia milioni. Riu nawe urugamirwo haha na thutha next year ithe ndwendirie milioni ngima rehe igoti. Na the same application applies kuria wagurire indo ciaku nawe huthira items. Koguo angikwa wendia makorobia na ndura fertilizer ndwahuthirite na items kana ki nawe rehe igoti 30% ya mbeca icio wendirie. Koguo it has a ripple effect. Ni maikarite tho magathurima makona hatire handu ungiurira we mukabe riu no uthire na ngikuria tiriri Dr. Regina nginya githomo kiu kaingĩ ndaigua fine ona makende tu niranirwo guku kameme but there's a difference between gutangathithia na guikara the civil education. Maundu ma mothe turahuririo ri he mundu toi completely kuhuthira tutio ogo maroka gwitia guku macinani ri hatire mundu wikarite thi nawe agakwira atiriri mamu haya tugwiko no niguo hena ndu marakoro makorite nindu niguo kianjuge atiriri tariu kambuni iria tondu ni njika ni thomithanagia muno uhoro wa magoti na items ni kindu thomithanitie muno andu a avocado manjira ndimathomithirie farmers ni thigina makinya handu makanjira ona tutigusaka kwendia na tutigusaka kurima sikare wa mugunda nginya uriga gwatiriri explanation iria ukuheanaga niriku ona makinya hau ona matirenda nginya kuigua nginya makarigwa atiriri kahagikinyire ha no tondu riu mundu uria uramagurira avocado arenda gwi protect ni kwigitira aregitira tondu riu ri mbeca icio arathukuma haria ri ni magoti ni magoka mamureme tondu ni aregire gwitia murimi uyu items nake murimi uyu urakirorwo ka items ri akanjira no muhako mwire ma ate ni eka ka items na ni atwara kiari ni ona ni igoti-ini kuria ni arendia mwire ma ate ni akariha magoti ndakanoke anjire atiriri we wanjikithirie items na ndwanjirire ati hari sorry na ndwanjirire hari ari ni ndagirirwo ni ati ni he mbeca ngoka gwitio koguo no muhaka knowledge iyo mundu uyu akorwo akimenya
Alright, twathi na mbere kwani na mundu gwitwo Dr. Regina waja sorry thukiari horo wa magoti maria me thiini wa budget nigetha tutaukwo atiriri mbeca ici 3.9 trillion ikuoyo kumaku na tuoya magoti ni tukuhota gukava nigetha tutaukwo na ririkana ugikona kiuria o giothe na ririkana ono ni mweri wa gufaira maratathi koguo ri tuthiete o uguo ni ririkana kia kiratumaga kata kiurie ko thirikari ro ni tuminogetie ni atunyarire tuingate tu tuthame bururi uyu ende ririkana tugithiaga na mbere na mweke wa gukunengeria shekeri shiringi 100 shiringi 300 and a bonus of 10,000 Kenyan shillings thini wa 137171 account ni kwandika ndemo okay na gwikira shiringi ciaku 99 na ririkana twina ahotani tumana ahotani eri ndanengeria wa mbere koguo ni gunengeria muhotani witu wa kana tugithi na mbere na safarira itu Regina gwenda twarie uhoro wa to survive atia regardless tuge kuhituka na already twi handu haceke tondu chief ni roka ino ya health you know house levy ino haha maguta ni tuonirio ria gwathire na mbere so jere mwekanegi I know hena chances are hena magoti meguthie tu mukenya wa kawaida ri ekwibanga na twero tukorwo na income stream inyingi ni kale turi komaga tugithukuma okay guga maundu mere mundu mwandike kana mukenya wa kawaida na mundu raruta biashara right wa mbere mundu mwandike wira kana mundu rageria go survive riria taxes cioka kana magoti moka hari mundu wothe okay koguo onokorwo ni tuongererwo tuge ona VAT kana kiria kingi de affectaga uyu igatiga urio ungi koguo ni kaundu gakoragwo across board koguo first of all ri nigetha hote go survive uthiaga acceptance abawitikire ni kuritu na hau niho turi ucoke wigirire maundu maria wina mo metha iguru uge ni ndiraria ni ndiranyua ndina ciana ndina nyumba ndina cost ici nicio riu haha niho hoka budgeting ya mucie riu haha ni itagwa shoestring budget yes arafu reke ngikwira taruo no ngirora horo wa machine capacity kana financial issues is the biggest problem right now no riu hau ni ha gwitikira uge riu haria ndi ni haha ndirastara gukuriha runi acceptance ugacoka riu ukaiga atiriri riu ri gwika atia nigetha hote go survive tondu survival ri tiguthie fuliza ukahurwe ka muthenya ucio tigukomba muthenya uyu ungi ningi ugathie gwa Shairoko uguthie handu utuike collapse koguo gwitikira na kuga how do I survive he kindu ingitina tinia thiini wa budget yakwa no ndute mwana haha ndimutware haria hangi no turie ngima kiroko tutigane na mugate tukaruga irio nyingi hau no muhaka tweke uguo na mundu ri ugite atiri mwaka uyu ni ndirenda gwaka todo remember turi ona goals turenda go achieve muhe mundu raiga mwana mwaka uyu ri no muhaka ngure gafuroti koguo gafuroti gaka ndirenda kugura ri ni atia gwika niki ngunyihanyihia nigetha hote gukinyira haria koguo discussion iyo ri no muhaka tumigire metha iguru ni tukuona scenario tugubatara financial expert tondu kaingi tuhuthagira ugira twinaguo no hari hakinyite ri he ni nguikara thina either Regina menye kana he magoti ngika etagwo evasion ni asa avoidance na uteithiririo kurora ni tugubatara kaba uthire tubesha wethe mutarani handu ha kugiginya na we mwenyewe tariu ri na that is very important na hau niho tukinyite actually tha ici kurani ginya biashara you can't do it you cannot do it ginya technology ria cieko na maundu ria na competition na maundu ria mahiuhite ginya kurani biashara riu ndungiuga ati o ria ndamenyerete ati ngahiuria mbeca ngahiurio hau ni twaimire mundu tarahota kuhuthira system cia wira accounting systems utarahota gwika budgeting wira-ini cut costing utarahora kurora management yake processes tuge let me give you an example ya mundu ringi ureka manufacturing ya irio cia ng'ombe
mundu ucio no muhaka arore processes ciake ndiraonda atia ni ndiroria raw material ni hangihota kunyihia cost ndacirehe haha ri ni ihuthikaga uria kwagiriire kwena stock waste kwena weishi korwo wiri bumper to bumper indo ici ciathie na kuria ri hena undu rathie na mbere ikaga gucoka ha yani biashara tha ici ni wambe ucoke na thutha wambe otigie wambe unyihie on expansion wambe ucoke na thutha ugia atiriri no haha thiini internal controls no nyambe what can I do no nyambe ndore kana hena handu yes ingi hota kunyihia haha thutha itanoka guthii na guku mbere maroni maroni maya ndirariha 5,500 ri no hote kuma consolidate ndimacokaniririe ndimarehe bengi imwe ikundihira nguriha tubeca tunina nini yes ni tukuona situation andikani mego prefer go consult hihi tondu wona thogora wa kuriha withholding ni ongereirwo yes withholding ndi ongereirwo iria ya consultant 5% ni tukuona mundu kaba jeherie employees permanent digagwo na aria ingehota go consult nigetha ni tukuona job losses ni tukuona na actually kuna company already tha ici ciugite ni ira lay off andu ao ni maremetwo ni kumariha uhoro wa consultancy na kwandika mundu ri ningi hari ona kwagima yengi ya KRA okay todo KRA he kindu twetaga audit triggers the moment mambia kuga ni mona ni weheria pay kana wamenyihia riu wambia gwika ma 5% doni na mieri ino mateketeta matakwandikire marwa magakwira atia marenda guka kuona ki uria uraruta wira na changes icio ciathie na mbere otondo mafuku no system cia KRA she very efficient iria marenda citwike efficient tondu iria cia iraruta wira no cia kuona ni iria marenda actually intelligence yao ya kurora mawira imurikitie yako itim that's why they know the right anyway no items ni undu wa gukorwa na ni kindu kieru na on eCitizen again gwena ginya eCitizen kwena eno ya thimu-ini kwena ya portal-ini it's a lot of work. It's a lot of work. Na ko integrate like gwire odonge. Items na ginya cost ingi. Ati agiko ni ko integrate hari system yako tondu iraruta wira ta point of sale. Agiko ni kwenda integrate na ERP iri uraruta wira. Hena integration cost. Thogora. No kaigwa ko moretio 200 no getio o mwaka actually company iria cireka na hau gwiciria icio na cio submission twagirwo ni kuga cia items cost ya co-install in teams hari biashara especially biashara nene hena thogora munene muno na ati ukerwo no muhako rihage every year oh no nigetha renewirwo na system eno ni iraruhuthirwo kurogota magoti oh no igakorwo very very expensive arafu ri njuge undu ungi wa items ngenda kuga items ni ka stock management okay previously ri na haha andu a Mount Kenya manyite tondu haha niho ningi turehagira evasion nyingi muno keheane biashara ya kirafu kia njohi nikirehagwo igoti tuthia tugeka atiriri tukagura stock na items purchases no toka mwana uyu ungi wa kwendia tukendia percentage ta 50% tukendia ugo tutekuhuthira items niguo nigetha tunyihie igoti riri ria VAT items ni undu wa stock management nira monitor purchases ici tondu no mwako feed haha ngurire kina ni wendetie ciothe previously tiara ri wathia ukaiga ndenderia mundu kiona njuge example ya hardware ndenderia mundu indo cia agora indo cia 50 no eno items iraiga 50 ri ne thimiti 10 ne cuma 3 ne mecumari kilo no muhako specify ni kiwendia koguo mundu uragura thimiti kuria baburi ri na baburi no muhaka makuhe items ya purchases wona ni uria wagura no woka ha wendia tunini next year magoti maria tax issues iria mekuraise magakwira atiriri twarora items yaku wendetie thimiti 1000 mwaka mugima no haha ugurite thimiti 5000
ngirinya tunenge twire kuria cirathire ona tutingirikia ndereti ino tondu ni ndiragia andu na andu a digital nao no makoretwo kuria turathie gwetha mawira ni gukiongerera mionere ya mbeca no ni njui ni tugubatara tondu integration ino na maundu ma aratha ni turabatara ataramu na njira nene mundu angenda gukorwo akiaraniria na ni wikaga training angikuona atia social media handles cito RWK and Associates WK and Associates CPAK kuu nä tå thomithanagia må no na twä Facebook, LinkedIn na må ndå no anyone Regina King'ori CPAK nä å kå nyona Facebook na LinkedIn na kå ndå guothe no makå rä namba ya thimå 0722 28 37 52 yes ya tuka kana ya tuka no tucoka haha Regina budget ĩrĩa ĩho rĩ mbeca nĩ irendekana makĩria no kaũndũ ingiuga ũhoro wa thirikari gwĩciria thirikari nĩ magĩrĩirwo nĩ gwetha andũ mekũhota kũmateithia na budgeting strategies yes na ũhoro wa gũbanga economy ũrĩa ĩngĩkũra tondũ economy yakũra mbeca nĩguo cioneka na nĩguo mahote kũkatia gũfund magikuona ithe guthigiko windu mwega thengi muno na ni mwihoko witu ati oria guguikara ni tukuhota na kwigariura na gwibanga na kiria turona because bottom line we have to survive we have to Mureri wa Kameme TV reke tukinye cigie magoti hago twagwirio muthenya muthenya wa bata muno makiria thini wa bururi witu koguo oria guguikara Regina ni atutariria oria magoti mahana na oria gukorwo gigikara na ithuĩ tukimenye oria guguikara no nginya tugibange na nyengerie muhotani witu cekeri ciake hara thini wa M-Pesa paybill ni ya 137171 account kwandika ndemwa K na gwikira ciringi ciaku 99 muhotani witu thini wa 100 kana 300 kana bonus ya ciringi 10,000 uraikara ukinengagiririo muhotani witu wa kana no enderera kwanirira thaici nigetha nake agiikare agibangite egwitwo atia mundu gwitwo Phyllis wa Bui na agakorwo ikihotanira ciringi 100 rucini ruru rwa umuthi munye mwari wa ngethe gukinya hau ni undu wa mathano twende muno guthie na mbere na tuthikirie maundu maingi no namo matha matikire mwena witu no nginya tugithie na mbere na umemerekia gutige na thaũ wa Ngai utamenye kore utari arathime riumagariro riaku na icokero riaku na gacokeria timu itu ngatho chamu mundu gwitwo Nderu mundu gwitwo Mori ne nyuothe mututeithagiriria kumemerekia ni ngatho cia mwanya muno makiria ona muruna wakwa Maina Kihumo tugia na muthenya mwega wina irathimo cia Ngai tweharirie ore tuone guikara kuria thaa kenda bunge na tuikare tu very positive na tumenye gwibanga uria gukikara Getono Ncici mwari wa ngethe tunane muthenya wa rucio.